Mathako ma ngerekano na nyĩmbo ma gĩkĩro kĩa gĩbũrũri manyitĩte thing'a University-inĩ ya Embu makĩingira mũthenya wa kerĩ. Mũthenya ũyũ wa kerĩ ũkĩanjia na mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ makĩria ma 20,000 ĩtanyĩtwo kũhandwo nĩ arutwo makĩria ma 15,000 arĩa mekinyĩtie mathako-inĩ maya. This is my second day in Embu and I've planted 6 trees in total. This is my 7th. Planting of the trees has been good, and I also feel good because I know I'm doing something good for my country. This is my second day in Embu, and so far in this experience of planting trees, I have really enjoyed it. I have planted 10 trees. This is my 11th tree. Akiaria hĩndĩ ya monanio maya mwandĩki mũnene wa gũkũ bũrũri-inĩ James Indimuli augĩte rĩrĩ bũrũri ũhĩmbĩirie mũbango wa CBC mathako maya marĩ na ũritũ ũtangĩtigithĩrio kuonanio gũthukĩra arutwo mĩeke ya kuonania taranda ciao. We are saying that the creative economy is a very important aspect of our country. We are saying that it is not just entertainment for entertainment's sake. It is about talanta hela. We want the artists, the creatives to earn through their performances. Oho, arutwo aya nĩ makenereire ikinya rĩrĩ, omwe wao arĩ na mwĩhoko wa maumĩrĩra mega. You might be asking yourself if this is my first time or this is my 5th time that I've been in the nationals, and I hope I'll go to the status just like my sister. Arutani hamwe na maabitha arĩa mararũgamĩrĩra mathako maya nĩ makenereire ikinya rĩrĩ kuona maya nĩ mambere gũtabanio marĩ na arutwo a gĩkĩro kĩa junior secondary. Our annual festival is one of a kind because this particular year we even have the introduction of JS into this festival. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.